no the mena kara saimo mathina maria turagerera ni mara maricigetwo ndungata and I'm telling you and quote this mundu cio ti ndungata niki maramari tucokererie njane icio kuri ne back to sender yes ciambe cimecokerere back to sender tucoka ocio tucioe tucitwe kirathimo kuri uyu tuge arothe weketwo arotherema ngai mweke wega bururi ucio ro mwitikira na ndo matige kuhuthira mandiko tari urogi tari uraguri andu matige kuhuthira mandiko tari uraguri ni mandiko maugite kuri ugathi ne ngakuhe mundu akamugunda kugura mugunda atie kwigwatira ni arute mbeca ndibonderire mutaitu abse muno mandiko maugite ati umune akaumaga ronge atigwo tu by the way tuge umutari kigire utwina no ngethie umenyere ni no ngethie no goko geria ndagioka to tukireta tu turuma vivuri uri andu mahotaga atia nike njuge ungirete bia unocoka hota kuruga makigongona ini saimo by the way wantu tige na imara marisi cia kawaida i ukihota te gwika uru coka hote kuruga makigongona ini wire andu marathimo ne andu ingi muno saimo mahokeire ndungata cia Ngai in the name of ndungata cia Ngai indo ciao thie maroragire makora gutire ne andu ingi muno saimo mehokeire ndungata cia Ngai atumia ao ndungata cio cike koma na atumia cio kihiuhiria Nenda kugeithia we mwega mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa subscriber wakwa supporter wakwa I love you so much nigwendete muno tondu we ni we gitumi igia njuke handu haha njuka ha ni undu waku thengio muno ni undu wa gwitikira go subscribe ni undu wa hutukinyite ngagucokeria ngatho na ngakuria we uta subscribe ite witikira go subscribe ni njitagwo Simon K muthenya wo muthi ndina maundu mega muno ndina mo program iria twinayo ni thaka muno na ni njui ni ukwenjoy no tutanakinya hau witikire tu gwenderie broti ndina cio na ngwiciria ngitangatha video ino ndirona ta gukorwo ngitangatha video ingi nyingi cia uhoro wigie broti iria ndina cio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited na ni ngwiraga ino ni kambuni ihokekete muno kambuni irutite wira na wihokeku muno na wigiririku gwa kahinda ka miaka 5 riu irathi guthire 5 okorwo ni taitu ciao ni ngwiraga ni maheanaga ihinda-ini riria kwagirire na tiga no mundu waririe akienda guthukia ritwa ri ni ndire ndaigua ati kambuni ya Golden Dreams ati yaheana taitu ni maheanite taitu o kuigana ndina broti citu ina cio ciina offer na ni guthira irathira iria ci kuria masinga ici tira kwenderia ciringi 199 199,000 Kenya shillings na ni offer twinayo kwa ihinda-ini riri na nditigitie broti nyingi masinga ngwiraga no ndeka 15 kuma matu kundu kuria ni kundu gukurite kwina mathibitari masinga level 4 hau masinga boys mathukuru mekuo motungata mothe ma thirikari me kundu kuria uguo ungienda kugia na broti kwina thitima kwina mafarafara kwina mai mugunda uria ni mugunda muirige ati we wagura na maigwa ni ugwaka security iko sawa neighbors wamejaa huko mugunda uyu tuka kwenderia 199 wagura cash na wenda kuriha na thiri no urihe whereby ukuigira deposit ya shiringi 50 balance urihe na mieri 6 whereby ciguka 250 uguo ungiruta 250 urute 50 shiringi 200 gayanie na mieri 6 wone kiria uririhaga mweri o hau ni ngwiritwo hena broti ta igire kana ithatu citigarite mugunda uria turakwendagiria wa Baraka Gardens ni mugunda uria hutitie rami na opposite ni ndirakurire hena investment nene muno ya mukawa na mukawa ucio twaturaga tumwiraga na ni warikire o ku thini wa mugunda ucio twamwendagiria kwina andu ma investite marenda ku invest na gwika maundu manene muno ku uguo haha hena advantage mugunda uyu wira mini kwina investment already ciku actually andu aria magurite mugunda uyu ciringi 400 riu tiguo mungienda kwendia bei ni yongererekete na director arajiriria atiri Simon ni undu wa broti cio nini citigarite ri andu aya tutikumongerera bei tukumenderia oro uguo muhike-ini henya mundu uri kwenda Baraka Gardens ciho mundu uri kwenda migunda Malindi mundu uri kwenda migunda Makutano zote ziko gutire kundu matari na broti ginya na nyuki wenda mu broti kana mugunda undu uri gwika no kuhura na beno ya thimu 0743422222 0743422222 kana 0726888882 0726888882 ugikenda gushara ofici ni haria Ruiru building twetaga BD House uthie ku third floor ni ugukora ofici ya Golden Dreams Co. Karibuni sana muthenya wa muthi
tugithikiririe tabarire ya twinayo ni twamunyita ugeni muthenya wa umuthi thiini wa studio ici citu Simon KTV gwiciria ni murona director gikombe kiu gitinyuagirwo ni andu oro uguo uguo ngiona hetwo gikombe kiu ukamenya wi wa bata so karibuni sana muthenya wa umuthi na twina haha twina director wa Golden Dreams Land and Properties Limited one and only Mr. Fred Kahura na ni muthuri wa bata muno na ni director wakwa na ni murata wakwa na ni ndiwe ka ni ti uhuthu gukorwo ati muri arata na ni murarutithania wira uguo ni ngenagira undu ucio muno tondu twakinya wira-ini tukauga ni wira twakinya urata-ini ni urata ni ngenete muno nginya ni undu wa ma fans he mundu uroririe kiuria uhoro wigie Golden Dreams ndrona comment hau aragweta kambuni fulani itakwenda kugweta na hau mwisho arauga kambuni ile tigarite ya kwihokeka na ino ti ati ni stories za jaba ona ungenda guthie urore video ndio ka ndirekirite Saturday ka ndirekirite ri aragweta arauga no Golden Dreams Land and Properties ni ndona maundu ta mari angenaga ngaigua wega okuo gutikiagaga maundu na iundu na ndina kaundu karandakaririe muno na nigatumite jigue uru nginya kwa ihinda-ini riri no ni ngwenda wambe ugeithanie director nigetha njoke ngwete kaundu kau unjire uria tugutua cira ucio okay na ni ngigeithanagia nigora ukumereria niguo gwire maundu emonagwo ni andu niguo na moriro na ciama na moriro ni cia andu a Ngai niguo na Ngai ni nginya muthe no arikaga ciama na ngwire Simon na hamojere mwirori wa Simon K ware hothe akorwo giturira good morning good evening good afternoon ndemuri ati ona kunega kai gutumanite muno utheri no uriuka no turi cangarara no turi theka ringi ni amu hindi ria gugutumana muno utuko warikia guthira ni utheri ukaga and let me tell you guti undu nona ona andu mekire gwicirithiria ati ithire 6:30 ria kwena gifi taru andu ana guku kimende andu ana guku rugongo he hindi nduma ati ru ndirenda kwehera ndirenda gwitukirithia ndirenda gwicerithirio hani gwicerithiria ni maguku imwe no umanete Simon ati uthiri ukurikia kuingira unyarataga no kunyarata ni gwika kunyarata ni kutapaka kunyarata ni ku make sure weheria nduma yothe niguo na Simon reke ngwire andu ne makinyite handu magatumanirwo ne maundu maria maracemania namo Simon na bane namo netere mawira ne andu ingi muno mena arwaru mathibitari na ne andu ingi muno Simon matoi megwika atia because the bills aria andu mari nacio and that's why hindi mwe kana ne njiguagira ne kiona ngeri maundu ma bururi utha muno ukaigua kurahuthirwo bilioni imwe no ne kuri andu me thibitari ni kuri andu mataremenya na ni kuri andu matareginagia kunagia kunywa but now on this other side ndregwa ni ndireko Simon when you replace gods or replaceaga ginya omundu thini waku okay ruga todocio hoi tondu weheragia kindu gitagwo weheragia conscience tiga discerning spirit ri hago no roho mutheru discerning spirit ni roho mutheru ari kuigira thini waku agakumeitha kana agatumaga utaukwo ni maundu na mahinda Simon imera na mahinda ni cia Ngai koguo yo ne discerning spirit ne roho mutheru kuheaga na Simon discerning spirit muno heagwo andu ria honoki nigetha kamenya atiriri twatwara na mundu uyu ri andu aria mena roho koguo ni roho ukorwo wingirite thini waku ukereheria maroho maria moru koguo roho mutheru aingira thini waku ri ngura mundu ngetiriri niki gitumaga andu angi ekujura getiriri niki gitumaga andu angi matungataga haria mbere not yakinyaniru ni mari wiru ni mari ngarari ni mari ki ni mari njuko uthu andu acio urakona na microphone urenithia Sunday no kwambite kurara kenyua mundu kwa muhiki kurarite kwa muhiki mundu sethe kuruta igongona tari kinyaniru Simon haya eni rondu umwe no na igongona niguo igongona gukiruta igongona wagi no korwo we yumite na ni mandiko very true gukomania na mundu wanja matuko mau ginya na mutumia waku nikyo ndega mundu wanja nitha mundu akemenye ne njereko tondu mandiko mega mundu wanja ginya mundu wanja ko ginya mutumia waku matuko matatu ndego tondu arire Simon ni kuri andu mathiaga kindu gitagwo ta
etagwo atere ya kiria ya ukomboro tukuno okio gacoka gwaku Airbnb ya kiuga riu ni kuri andu mathithiaga uguo no nikyo da classify mundu wanja as much as wera guthi kuruta igongo ona kaone ririku especially ogithie kwi ngai the sacrifice wenda guthie kwi ngai wauko we yumite at least 3 days utari wona na mundu wanja how to tuma saimo tokora gihoro yerere roho mutheru kiria gitumite maundu mama mahanike iguru regie maundu maria turona muthenya wa muthi ndakwira ati mundu ekurikia kweheria ngai eheragia ni o mundu ucoka ukamweherera niguo nwanyita ti wewe eheragia o mundu ni mundu wa mweherera ni o mundu mweheragira mundu ucio ni nyamu o mundu ni ki saimo o mundu ni ati ndingihota kuria ngwiroreire very true nwanyita ni ukuona reke ciena saimo taru sayo rire ratu gukari producer on atiriri reke ndehe macai meri ona ngiuga ndikwenda tondu ngumana ndera tumai twa ndimuri anjira hationekana wega tondu o mundu na ndukunywa muthuri no igua ni o mundu uragucirithia number 2 no mundu ukahurwo njeki muno tondu ina roho wa ngai thiini waku urakwa discerning spirit atiriri mundu ucio okana njira iriku na discerning spirit no ri ni maroho makanyitana makarekeria uga wa ngai uria ngai renda kuga saimo nao andu aria marerorera ri makaigua na to muigiro wa kawaida nikyo iguga muhunjia kiuga hingura andu ya buguiro niguo buguiro saimo ne ngai uhinguraga saimo no warie na reke kuiguo ora maundu maria marathi na mbere ni kuri mundu uraria na gutire mundu ramuyukia na gutire mundu ungitindanira buguiro ti matu buguiro ri ni kindu gikoragwo thiini na driverwo ni ngai we mwene nikyo ndakwira na buguiro ri buguiro ni ngai utumaga saimo ni kuri ndu waku ngia ni konore guturendi ni ma tondu ngai andu matina heo ndu ucio ni ngai saimo hahe mundu ngitiro kihunjia na nduigwo ni atarauga na ni kuri mundu ungiuka tu agwete kiugo andu othe mauge ngai tondu buguiro ni ngai uhinguraga niguo na saimo ngai ndatukanagio ngai ni funny ngai ndugeikara cold or hot it is either you are hot or you are cold it full stop ndugeikara lukewarm sasa so ngai watiriri nayo buguiro yori buguiro ni ukaigwa nginya ugethithimo ukaigwa hi na jane yo mundu ucio mutongoria ucio he kaundu araiga saimo no muthi uyu no ngeto kirikisho ino he ga site urithie urore he mundu kana muthi ni aritie nima very true no itha wenda kumenya na he ungihithio mukore niguo ka ona niguo ihenya todo anytime you replace God o mundu ari gukweherera nake ngai ndari thiini wa undu ucio ndari thiini waku wewe gicero so you are a walking skeleton Noita skeleton yo we mundu uraria no ndaraiguo tondu uria wikagira mihumo hinya ri saimo ngai eririe ndungata yake mahinde maya ri no macoke muoyo niguo ndungata ya murire atia we ngai no yo wetu o wetu no yo ngemenyeka no macoke muoyo niguo no igua aigire maririe so hinya wo mathini wa kanwa ka mundu ngai ekira undu ucio hinya saimo ngai no wekiraga mihumo hinya agacoka akahingura buguiro gukaigua kana mundu ucio nete arenda kuga so etagwo Fred Kahura rode murugamiri munene wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited tugetira ngai tondu saimo tafari no twi mwaka wa gatano tinya witu saimo I know tikomenya muno actually saimo dio twingirire thini wa industry no ni ndendie migunda humbera-ini I just daumire thini wa media tukigira thihoro ye kwendia migunda but let me tell you saimo ona ko tuonete mathina maingi na mathina maria mothe tugereire ngai no atuhotanire saimo tugerete mathina maingi muno tondu reke ngwira ona twana tunywo on ndida kweka rugano kau we have lost a lot of millions of money which it is still in court no riri saimo tukiaga kuiga maundu maitu mbere tukiga murori yo mbere and that's why saimo gutiri hindu gaconoka and I've tell you and I repeat today gutiri hindu gaconoka waigwa kigo Golden Dream niguo na ndukana makio ni aria hihi mundu urauga saimo o mari no na o moyo niguo
nä ithuä tåä na ngai we mwenyewe na ngai kä rä a gä tå maga ona kä rä tarä å cio å randä kä te rä tanga nä tå rakä må tå ona ndimå ä na ndaiguä ra haha no rä rä ngai nä atå maga warä rä rio someone comes in a negative way ngai akare tå ma warä na positive way because saimo God looks at the motive saimo akorwo wä ra å tå ingä rire nä getha tå gatunya andå ndigä koragwo na hinya å cio kana å gä å cio å takwaria naguo ngai angä andinä irie tene tå hamwe no rä rä Simon nä å ndå ngai nä wagä tigä thanio kä nene rä na å horo wä giä gwä tigä ra ngai rä Simon tå gatigä rä nä twaiga maå ndå marä a tweranä ire tå kaigå ra kambuni atä Simon tå haingå ra ita thibitarä atä må ndå wothe å kagå ra thä inä wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited rä må ndå å cio gå tirä hä ndä akarä ra nä rwa kä ndå gä tagwo title and nä ko tuga title deed is our DNA. Yes, thank you very much. No director ona kohana uguo ri ni ndakwira ndi muture na kiria gituma nduro muno kiria gitumite nduro muno ni kumenya riri tondu nie ni ngui at a personal level na uguo rauga haha ati kambuni ya Golden Dreams ndiambiririe niguo ati ituike ya gutunya andu ri ni njui undu ucio ndureugi ti kwiyugithia you mean it yes tondu na twi nawe ni nyonaga kio kiria wina kio nginya horo wigie mataito taru ni ukunjite he handu rari uthie na no horo wigie ki taito horo wigie taito no ni kuri ringi ona ngioka nyuma registry ni taito cia Joy Gardens ni kuri riri ni kuri andu ringi mokaga hau gatagati na kaundu gaka ni twaragia muno na ugakora ringi mundu ndari hakuhi hanene ringi ona Kenya no kundu ta Bungoma kana kundu ta na guku gwitagwo Lamu no na mundu ucio ne go take process ine muno ikauma Lamu oke guku Ruiru acokia toro site ndu agakorwo na mundu arehokera kana agakorwo ethi cia nanja mundu uyu wehokerwo ri agakorwo riu niwe urenda gutuma kambuni ya Golden Dreams ithukie ritwa kiria gituma nguri uguo ni riri ndina muiritu turaragia nake na ni mutumia sorry ni kumita muiritu na mutumia ucio ri ni akoretwo akimurumirira kwa ihinda inene muno na ni andu aria wigua makiuga atiriri kambuni ya Golden Dreams twambaniririe nayo kuringana na story gake akinjira na agakorwo ugite atiriri haria ngaiganiria tubeca twakwa ri kana haria ngonera ati no hote kuinvest na Golden Dreams ni ngeka uguo na agakorwo arehanite na inyuĩ muno mugakorwo mukiendia mugunda wa Baraka Gardens ino ĩ haha ino ĩ haha Matu no anyita na kwanza riu agaikena muno tondu ndaigua ni ndagika 5 kuma Matu mugunda ukomeire rami hena mukawa wakitwo hau na agakiona video njega muno akiuga atiriri mugunda ukomeire rami ri no already ciringi 800 ri niki kingigiria ndigire na broti hau na ni handu ingithie na njake na mugunda uria ni muigige so isa ni mugunda muigige ona ndaka security sawa riu gitumi kia mutumia ucio eke uguo ri kuria atigite ciana ciake ri tondu nyina ni akuire ri atigite gwa tata wao na tata wao ni araingata ciana nona akona riu tondu tata ni araingata ciana ri ciana ciakwa ciguthie ku ni thi tongigurire kamugunda kwa Golden Dreams ndi makire kanyumba maikarage hau tondu kindu giaku ni utigana kindu kianyu of course na akiona atiriri riu ndu ringika tondu ndiri Kenya ri gwetha o ndungata ya ngai tuonanire o guku ki mitando na thiku ici mitambo ni very risky tondu mundu wothe eciria kuhunjia araingira Facebook kana kuria kungi agathie live na agikingira akiona ndungata ya ngai irahunjia na njira nene muno kwanza yahunjagia horo wigie kirumi gia tiri niguo kwanza karairi kare ya ireka uga ikorwo ni ugurite broti nduma thinyite tiri ucio no anyita no menyera kengo ni mandiko na andu matia kuhunjuria aborekia ndiguo na riu ri wonete mundu urahunjia uguo ri na ithe ndugukimwihoka ai kioge mwaka tondu menye gutinirio kwa murirwo tiri ni gutinirio maroho maria mangigukora kundu ku no tinirio maria makwanyu mangigukora kundu guku koguo utinagirio maroho maita meri ma ndwaya itora riu wathie number 2 makore kwanyu umite
tondu okuru ni kuri roho na ni kuri ngoma cia kuo na reke ngure Simon ni kuri ngoma cikara kihingo-ini na ingi cikaraga barabara stora cikuhagio nicio cireportaga ndara kwira uguo nicio cireportaga ni wainuka na ni woka ni kuri ingi cikaraga kihingo-ini ciamenya ati umagara cikunyita maguru maku kana cikunyita makinya maku cithi cika report kuri nigetha wathi ndukae kuona wega uture hau gicagi-ini yes reke ngwire na undu ucio ni turiaria wega turiaria ndire kuthana na maandiko riu mutumia uyu ri ni akiguire gukihunjio mahunjio macio mothe kirumi gia tiri wagura mugunda waka nyumba weka atia akiona ndungata ino ya Ngai ri this is the best person to use yes no anyita ohorogia akigukwamura Simon tiri wa moragwo niki ndakwa gitumina na mbemo number 2 kindu giothe na ngura kindu giothe nginya umuthi wagura nginya nguo no wagura sati no wagura mitherie very true miarerie mere gwetikire uguo no nginya tiri waragi tondu ndakura atire thini wa Ezekiel ri erirwo atire thie waririe mahindi manake auririo atire mahindi maya ndungata ino ya Ngai ri no macoke muoyo niguo akira Ngai wetu no we uwi akira atire riu thie umaririe so ni hinya wa kwaria ni hinya wa ciugo spoken word ne kiugo ki warike gutamuka kereke gutamuka Simon gigathie gikomba roho niguo noita Ngai akihe muoyo niguo akihe muoyo ri niguo Simon muhunjia igatire murathimwo tu hamwe murotherema murotura muno miuko yanyu ndikanage murothi na mbere mahiu manyu matikanahiukie Simon because of the power of spoken word which amplifyagwo ni Ngai we mwene tondu roho wa Ngai ari thiini wa kuri atumaga kana wareke kurekereria ri roho mutheru no umaga kiugo kiu thutha agathi gukihingia twe tu uhingagia ni roho mutheru uma kiugo kiu thutha and this where ni tuhetanagia na rimwe na ahunjia amwe aria maugaga nie ndirahonirie kionje no we uraoririo ta mundu gwitwo Ezekiel uroria atiriri mahinde maya mundu uyu kionje giki no kirogame ringi urauga nowe tu Ngai uwi urero kiaririe uraria Ngai arekira ciugo icio hinya urero kinyite guoko giukirie ko ugigiukiri urari ciugo sina roho wa Ngai tathikiriria to ciugo tu ciugo sina roho wa Ngai toro Simon ciugo ni kuri utiganu wa ciugo na ciugo sina roho Ngai ndakurohorogia andu eri maratire ndi muno thini wa bururi uturi umwarari ndaraiguikana nena ngoga ciothe na maundu mothe no ngiarari ndari ona ndari ki no ne araiguikana muno tondu ciugo sina roho wa Ngai ri Ngai no roho mutheru no ciumaga thutha to go and fulfill no ciumaga thutha guthie atige ni ahingia undu ucio no wahinga thini wa ciugo icio ciario ni muhunjio ucio kana ni ndungata ya Ngai tuthi na mbere uguo o hau director ri o uguo ciugo theru ciugo njega ciraumwo ni roho mutheru thutha ri uguo ngikiaria ciugo njuru hena roho ria guciuma thutha yes haya kotonire kiria baramu agithi kuruma na no igua athi kuruma ena hinya wa kuruma ukigaruka kirathima tondu Simon no njuri kiuri kiu njuri tiriri mundu agikoroga ri no roke tutanarikia show ni ngukuria riu ri muhunjia muno na mutumia uria murumirira na ni akionete ni aturaga eriririe kugura broti na inyui agikiona mugunda wa Baraka o hindi no mauruguria ni agugieterera akiuga riu mundu ringi huthira no igwa nyina ndariho tata wao no rigwa ndiramuingatira ciana ni ari muhuthira akuhuthira u ahudhira muhunjia akahurira muhunjia thimu na muhunjia akamwira nginya ni aguthie site na ugithi na minsi ciake agikirirwo ngari maguta ndikuikana ni murihagia na ndiri ndaigwa mukirihia guthie site tutirihagia we agekirirwo ngari maguta agakiuga mugunda wi sawa of which kuringana ore ndirataririo kana ru ri ndina doubt muhunjia ucio na ndathire site tondu mutumio ni akiro tondu tikiragia ithuĩ by the way mutirihagia ona ndiri ndaigua na ni gukorwo nginya na transport yes mutumio tondu ni akiona muhunjia ni athie site ni uga mugunda wi sawa ri na thiru what is the next thing eti gutuma mbeca nigetha mugunda akembuka na akirihe agitumira kwanza aguraga cash riu nyambe nguiguithie uru 400 yes agagitumirwa ngamaita mathatu ngamaita maigana na atumirwo ri ndari kindu ndaheirwo rithiti na njui ni muheanaga rithiti tondu ngiendetie broti muno na inyu of course na agreement
Yes. You see? Yes. Ndaheirwo no ria rithiti ri akerwo ri hi aborikie kuriha mbeca ciothe tondu rariha kashi matuhu maingi riu mutumia uri arikirie gutuma mbeca icio ri nu ringi utumire mundu mbeca na ni uramwihokete no ndwendaga nyingi gutinda ukimuthinga plus no ameru ahuje ni very busy. Yes. Akugatirire reke ndimuhe time abe ekiatia abe ringi no ko ni kugatha information yo andumire marithiti na kina ki haya ndanatuma ni mani na thiku ciganona ni amuhurira thimu ndi handu ni gukuhurira ni maikaranga ni amuhurira thimu keke rita ria mwisho ri ni rirwo ni aramuthumbura na kumania na hau muhunjia akiaga kumuyagira thimu. What? Yes. Na akimubroka nona mutumia no aguthi na mbere kumuthinga na namba ingi ruja neno ri hujie no to ni ndiramenyiriri na we muhunjia uyu ni ukuharaga na njira nene muno thutha uyu ri ni athiretanire mutumia ucio na njira nene muno. What? Ni urorota maguta. Yeah. Ni urorota maguta ni ndi ndungata ya Ngai agaki ruri mwiritu nake ri tondu ni amurumagiriria kwira ni amurumagirira riu muoka guku ri muoka twambia kwendia broti na inyuiri no arakurumirira nona riu niguo mwisho arahurire thimu hindi no turendia broti cia Masinga no anyita Masinga nyambe ndimere director kenyambe gwete horo wigi broti icio. Yes. Joy Gardens Masinga kwina broti icio na ndigwicire riu ni stigarite nyingi acha na no Masinga tukaga no ndagika nini kuma Matu town na mundu toi Matu no nyendio gugu wone uria Matu kuhana. True. Joy Gardens Masinga kwina broti cia 50 by 100 niho mutumia ucio ni ile broti ici cia ciringi 199 na ni offer ikuo tondu na nikio kiratumire ahote kugura ndagutigithiria ni ngukurikiria ciringi 199 ugakorwo wina broti ya 50 by 100 broti ci handu hega muno kana mugunda wi handu hega muno mugunda wirigeirwo kundu kuria kwina ma neighbor taru ucio ni neighbor mwe agwaka immediately. Yes. Ni mundu gwaka immediately na ndonire nginya andu ni mambitie kuiriga riu ni gwaka marenda gwaka thiini wa mugunda ucio no ku kwina ma neighbor farafara ni njega thitima Masinga kwina maundu maingi muno ndonire Masinga level 4 Masinga police headquarter Masinga boys Masinga girls kwina maae thitima. Yes. Na motungata mothe mathirikari kuria kwina mo thitima no akigwa ci hau. Yes. Na broti ici ri ni ofa ya ciringi 199 199,000 Kenya shillings we ukugura cash we ukuriha na installment ni ciringi 250 wigirire ukwenda maigire deposit yake ya 50 ona director ni akinyihia ni 50 toiga igana no riu ni kura ndo manjirire riu ni ndina 50 twike ati ari mundu wa Ngai. You see just 50,000 ukorwo wina broti ya 50 by 100 na wakienda kuoya igiri ciho wenda ithatu ciho ura namba ino ya thimu 0743 222222 0743 42 2222. Yes. 07 producer ni ukorora muno 0743 422222 kana 0726 888882. Yes. Ni mwanyita hau mukihure namba icio no rio kwenda kunginyira to ria mutumia ucio rakihurire ni 0724 333313 riu mutumia ucio ri agikorera tugitangatha broti icio niho amwire kuhurira thimu na twakiaria nake ri niho araherire rugano ru ruothe na arakindariria aranjira muhunjia ucio ni uriku na ndirakimurumirira uguo ndiramuona ndiramuhurira thimu ni aragitua he undu aramenya na gwituorie mbici no ni njui uhoro ucio nikio ndakuria atiriri ukwenda tuwe ikinya ririku na mutumia ucio ni aragikorirwo ni agura kuria Masinga na riwe na broti tondu nona kuria na actually mutumia ucio ni arendaga muno akorwo na broti ta igiri na muno gikeno giake kiari akorwo na broti kuria gugwitwa atia Baraka no na riu ri kuria ni 400 na guko nigwa ni 200 aranjira sai mutofeja tutu ndetigiirie ri reke njigirire broti iyo na menye uria ngwambiriria kamwaka ona akorwo no kanyumba gugithogothania hau ciana ciakwa cione handu hake hagoikara undu ucio ni urandurire na njira nene muno
kuringana na maundu maria wagweta director urore economy uri hana ucio ni mutumia tuge ni mutumia wa ndigwa ndari na muthuri ndari na aciari ciana ciake ni cingatwo arafu riu ni ndiwe ucio ngumwita kiugo kiriku agoka agatumirwo mbeca ta icio. Nuri imagine tha ici director ona we director mundu arite mbeca cia ciringi 400 Isaya 56 kwambĩrĩria 10 ta thoma ndũgakorwo rĩ ũmwe tondũ gũkũ thĩ no kwĩna ũgwati nĩ ndungata iria ĩhĩtithagia andũ njĩra ya muoyo inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio mũgathumba nguo cia guoya wacio ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra cira na mĩoyo ya mwanahĩtithia. Saimo ndũkaire kũhĩtithania na ũhoro wĩgiĩ kũhunjũria. Okay. Aca. Ndũkaire kũhĩtithania na ũhoro wĩgiĩ kũrĩa andũ makinye mĩcumaa kana mahoragia mũcumaa ũmwe na makinyĩte Bibilia. Ngwĩra ndĩte thĩna mũno ndathire harĩa Archives ngĩcemania na mũndũ ũngĩ wahunjagia hau. Akijia thie Kawangware ndathire Kawangware akagura thina ne moru na ngaira turuta roho-ini wa thina Saimo reke ngwire undu umwe na nie niho ndirahoera nginya bururi uyu witu roho uyu uraikio wa kuinamirira thina andu mari thina nigetha macenjanie Ngai Ngai ndakae gutiga tukinya hau Saimo kwanekete kai Ngai nginya atari kuo irakwira na reke ngwire Ngai ni mucambie muno uyu akiri ungi umwe uyu na ndaracambia ati guthii ukiugaga Ngai ni moru Ngai ni ciiko iria mareka ni ciiko tondu reke ngwire undu umwe Saimo ciiko ni cirumagira mundu thutha-ini. I can tell you a gentleman today toragia na survey yakwa muthenya wa ira muthuri ucio aria migunda mingi muno no arugamiire sako yari nene muno na ndore makoragwo na uhoro wigia atumia niguo aria ciitagwo tuitaga atia ma ikundi handu ciitagwo ikundi fulani handu ciitagwo thiini wa kwa migunda thothaiti yes exactly makorwo thothaiti no itene kwa thothaiti andu acio meyumaga na kunena kunyuma magaseva ciringi iria imwe omeacio na hindi ya ciringi na king'ori ta 10 muthuri ucio akorwo na migunda muno. Let me tell you, let me give you a funny, a very funny thing. Ohorogia muthuri ucio. Nona muthuri ucio anyita nerwaraga muno. Okay. Na ndakora muthuri we muoyo. Nerwaraga muno. Na agathi nginya ICU. Na agate memory. No tareke ngoro ndore funny. Muthuri ucio ndakuaga. Korari uhoro wa muthuri njui kana ngucia no ucio. Kana ni ungi ni eri ucio no ngi. Muthuri ucio ndakuaga ucio oi tuwi nawe no ngeru gukwera tumha ndakuaga Saimo muthuri ucio athiaga ICU ai cooperation na ndo makamugira uhoro oso kamugira ofisi ndakuaga no ihereria muthuri ucio aherithikite Ngai niyo nderaga Ngai tondu Ngai wa matha maingiri na ni kiumbe giaku ri nduiguetha ni wira wa andu no kuhoya tondu mundu emuthinikanie muno no muthuri ucio andu aria ariritie ni ingi muno riria na hinya ariritie andu riu ri o ti muhunjia toba tweherie tondu reke ngoro ndomo Saimo no nginya tweherie no nginya tuthathaure utungata niki no nginya tuthathaure ndungata cia Ngai ndungata ukuigua hena ndungata ya Ngai ri Saimo tene ri mugikura ri kanyo kana thire torko korete kanithore wa kiro ndani ri ungiigua ndungata ri tana ri inyuothe mwarurunganaga ka iginya kwinaina iginya kuhera waza nginya baba kuhera unaona tari horo ithe kwanza ameitana ni ukaherera na kutana kinya kwayo tia toguo wamba nginya gwithuthuri gwetagwo mandiko maugaga ugiuka mbere ya Ngai mbere-ini ya Ngai tigane ndo mahuthitie uhoro wigi kihunjio na kuhuthia kigongona ri amba wituirie niguo mandiko maigite wa ukamba gwituirie we mwene tondu ure mwathi gucemania nake ti murikaguo wathi gucemania na munene baita na nikio nginya mandiko-ini wiguaga waiguire mundu gwitwo Mutha akiuga atiriri wona ndathie kuria ngumera bebe u niguo ithio mwire atiriri nie ati nie ndoire abite kuga atiriri mbere thiumere
nĩ tu nĩ ndũraga nĩ ndũire ndũire o torĩa ndũire nĩ ndũire kĩmũria te wanjĩra rĩu tondũ wathikĩra maũndũ wona ndaikũrũka rĩ ngũmera niĩ ndĩyo Simon tondũ ũrathiĩ gũcemania na rĩrĩ mũndũ oro ũguo nĩkuga mũndũ wamba ituire Simon ti ndungata let us classify reke tũige andũ harĩa magĩ no korwo marĩ korwo niĩ rĩu ndĩmona wa gũcirithania ũmũthĩ ũyũ rĩ twana twamwarĩria rĩa gũcokia mbeca tondũ kũrĩ watho rĩ egũkorwo akĩcirithio ta kĩmaramari wanyita yes wabĩta kiugo kĩrĩ akĩrema atĩrĩrĩ ũngĩoya atia indo cia mũndũ ũngĩoya atia ng'ondu ya mũndũ wĩiyũhĩrie nayo ũrĩe ng'ondu ĩrĩa yene ũmĩrĩe ũmĩtambiũre wega ũmĩrie ũigue wega ũkome wega Simon wĩkĩra maguta ũthiĩ thabarĩ ona wĩige kĩrĩa haha ũguo mwena mũzinga to mũzinga na ihiga wĩige haha mũhiki wa mikosi no wathiĩ kũrĩa 400 citarĩ ciaku Simon ũcio ta nyoni angĩwatete moko bũrũri ũrũgame haro. Let me tell you the problems that we facing today mathĩna marĩa maingĩ tũragera mũthenya wa mũthĩ nĩ ũndũ taya very true andũ metirwo magĩthiĩ na gũkũ andũ metirwo makĩgarũrũkĩra Ngai makĩgarũka Ngai no the mena kara Simon mathĩna marĩa tũragerera nĩ andũ nĩ imaramari cigĩtwo ndungata and I'm telling you and quote this mũndũ ũcio ti ndungata nĩ kĩmaramari angĩtũgũcirithio nĩ bũrũri wa ũmũthĩ nĩ cira nĩ constitution ya ũmũthĩ ĩngĩmũiga mbaũ-inĩ na angĩohwo ta ũrĩa mũici arohwo nĩma tũhamo Simon so we cannot classify Ngai no mũitĩrie maguta but maguta mau ndĩrĩ tweke na mũrĩ kwenda hapana tũthiretanagia na mwandũ atĩ nĩ ũgũkua atĩra mũnene ũgũkua nĩ ũgũkua rĩu we thaka na niĩ wone reke kũndũ mo Simon ndũngĩkua gĩkuo ngeta sainĩte nĩma reke ngwĩre ũndũ ũngĩ number 2 nona ngũkũrĩte ũnjũri hora mũrogi nĩ goka rĩu nona mũrogi ona agĩkũroga ndũngĩrogeka mũthakĩra thirito ĩmwe and I'm telling you the things that I usually face maũndũ njamanĩtie namo Simon nĩ nyumĩte kĩruka-inĩ niĩ gwitũ ngwĩrega niĩ ndũĩte na maroho maingĩ mũno na mathĩna maingĩ mũno niĩ my grandmother arĩ andũ arĩa marĩ oru mũno wanjĩra kwanyu arora hũngũ ũguo gaikũrũka what do you mean yes ati kwanyu makinyaga ihiga ũguo rĩgatũka no manya reke ngwĩre akinyaga kũgũrũ gũtheri tĩtĩra akinyana kĩratũ ũkwendia guoya kaka rĩgatũka reke njerũ nĩ maũndũ marĩkũ tũcemanĩtie namo koguo mũndũ ũcio ti ndungata ya Ngai Simon let us classify people as it should be ona toba tweherie rĩu haha tuge atĩ tweherie Ngai na andũ a Simon nĩo marathĩnia Ngai anĩo maracambia Ngai ndakũra Ngai acambĩtio rũgoko na kĩanda nĩguo nginya kuonekete kaĩ gũtarĩ Ngai nginya kuonekete kaĩ gũtarĩ Ngai kuonekete oro ũguo kaĩ gũtarĩ Ngai andũ moete ũndũ no ũhũthũ andũ moete oro mararĩtia maũndũ nginya Ngai akagĩrwo kanya Ngai akarega kuonekana nginya andũ makamena Ngai haya ũrakĩgwatĩra mũndũ Ngai akũria Ngai ũcio njĩkĩre atĩa ũkaigua yani ũkarigwo atĩ yani ũgakora mũndũ ahũthĩtie Ngai na njĩra ĩngĩ Simon ndakwĩra atĩrĩrĩ power of a spoken word but Ngai nĩ arivokaga kĩrumi gĩtarĩ na ihinya ona nĩguo thimũ yugĩte yes Ngai nĩ arega ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũgũtũma ũrĩa arumwo ũndũ ũcio kinyanĩre rĩ rweke nguoni nona ũyũ amũruma na ithuĩ twagarũra ciugo icio o ta ũrĩa Ngai agarũrire kĩrĩa kĩa Balamu rĩu tũigua irumi icio cituĩke kĩrathimo harĩ mũtumia ũcio tũcokererie njane irumi icio kũrĩ nĩ back to sender yes ciambe cimĩcokerere back to sender tũcoke ũcio tũcioe tũcitue kĩrathimo kũrĩ ũyũ tuge wĩkĩtwo arotherema Ngai amwĩke wega bũrũri ũcio ũramwĩtĩkĩra na atonge mũno Simon mutumia wa ndigũ na ciana cia ngori nĩ au Ngai arafu nĩ a Ngai rĩu koguo ũyũ arathaka na ciana ciao arathaka na ciana cia arathaka na mutumia wao wa Ngai na nĩ gũtirĩ nĩ ona Jesũ nĩ aririe ũhoro wa atumia ciana cia ngori na atumia ndigũ na akiuga nginya tũkarutaga indo citũ tũkamahe nginya ũngĩrora thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa gĩarutagwo tene rĩ nĩ hatengagwo gĩa atumia ndigũ na ciana cia ngori koguo atĩrĩ bring all to my storehouse nĩgetha ndungata cirie na cihotaga kũheana citihataga gũtuga ciana cia ngoriai na atumia ndigwa ũguo Simon thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene
nä hä ndä ä rä a andå moya wamenya mandäko warä kumamenya wamameria wäkage na morä å kwenda ukamatua riu nä makå hå ra andå na kå garå ra andå. You take them as a weapon to defend yourself. Let me tell you, mandäko madefendaga uge wa Ngai. Mandäko matige gå defendi atä we. Very true. Ngai nä we wä rwagä ra we tå ngä må rå ä ra na nä må rå i mbara wa kwä gania Saimo ngwenda må tumia å yå na kä rä o tarä rä tathä thä inä wa tathä thä inä wa rä rä tathä thä inä wa kä ambä rä ria 36 tigå igua må tumia å rä a arauga ciugo cio na må tumia å yå 36 ikauga atiriri Jakubu agikirakara mutumia uyu agikirakara agitetia Labani akimuria atiri Saimo ariana kiguthuko mutumia uyu abotiga hau akurakara ndera hau amuria kimuria arakara okay akimuria atiri ndukinjire ihitia riakwa nakuo kwihia kuria ngwihitie ri ni kuriku ati nikio unumirire urakarite u Saimo mutumia ahetirie muhunjio ucio naki nigetha murume ndake mwira mahitia make ni mariku atiri kindu muhitia tama Saimo mutumia uyu kwa wa iguru okira gotukona muthenya aturaga atungataga ndakwira ndakomaga ahana riu Labani Jakubu akiuria Labani mahiu maku ndatura ndamatungataga thoma hau kianda wigue niguo 37 niho ndenda guthoma ningi tondu ni ururitie indo-ini ciakwa cio ni ururitie indo-ini ciakwa ciothe ri niki wona kia indo cia gwaku mucii ta kige haha mbere ya ariu a awa jana no yari ndure matutuithanie cira na ariu a thoguo nigetha matutuithanie cira ucio riu ri ni miaka 20 mutumia uyu Saimo ni miaka 20 miaka 20 no korwo mwaka umwe wa ruo ruria mutumia agereire niguo nduranitie nawe aturete kuria kwa igura rutaga wira na riri ngondu ciaku ona mburi cia migoma itirahunaga na nie ndire itirahunaga yes na nie ndire ndaria ndurume cia mahiu maku Saimo andu aya marenja wa buruthi wa kurutira wa iguru thina ri niguo magatunyagwo mishara yao ri marira Ngai ri moragie Ngai niki twekire gitonga giki niki twekire mundu uyu aherithagie ni ndatigire ciana ciakwa kuria imagine na nicingatwo ciana ni kuingatwo ciraingatwo ni tata witu tondu ni ndire baba na ndire mami Saimo mutumia arori atiriri Ngai ni ndatura ndutaga wira guku ta ngombo ri ndire ndahunithia mahiu magitonga giakwa number 2 ndire ndareka ugithoma ukienda gugete atiriri ati ndire ndareka ati ona ng'ondu ciaku cingiarĩirwo ndacenjanagia rũru rwakwa ngagwĩkĩra rwaku ariplacaga kĩndũ kĩrĩirwo akariplace agekĩra gĩake nĩgetha ndakanae kũrio kĩũria Saimo ũcio nĩ mũndũ kĩ ũcio nĩ mũndũ mwĩhokeku mũndũ very faithful wanyita mũndũ mwĩhokeku rĩ nĩkĩ kĩratũmagĩra ruo Saimo andũ aya kaĩ mahĩtĩirie ũ atĩ mũndũ aya marĩthũkũmaga matũmĩra ariũ ao mbeca makaria matumira muhunjia pesa akaria matumira aciari ao mbeca makaria matumira arata ao mbeca mathie makamugurira mugunda ati mundu ndenda uthire site ukamba ukarihio 5,000 no ukuria nake onete mbeca icio na ruo agikarihwo araba nginya kwihinga niguo Saimo until when ne nginya ri Ngai ugukiriria andu nginya ri ma Saimo it is time ne hida na kekore Saimo Ngai ni murakaru let me tell you and I'm telling the truth ti kwega because I go ne kore Saimo I go ne kore ngiri magana mana ma mutumia ma wa digware mutumia Saimo ciana ciake ne kwerithika cia herithika ri number 2 mutumia Saimo uraruta wira utukuna muthenya can you imagine nigetha kona wega na ciana ciake cigikara wega ri mbeca icio ciarigia kuyoheria na mundu let me tell you mundu ihananitie na the comeback that is coming for that man
akoragia no janyu na kareria we na reria ndo niguo na njero ciao. I know that ne ngwitiki uguo tondu taru ona uguo ari ohoro wa muthuri ucio ri ni he muthuri njui tha ici aturaga wheelchair ini nendagia o migunda yo rauga ya thotha ya tena kugaira andu no ne ariririe andu na njira nene muno na muthuri ucio ni mukuru no reke ngwire ndakuaga aturaga wheelchair ini ona niguo ndari kwa tiriri ngai aregete kuraga mundu uyu nikina nigwe mukuru kumbe rendo ya behere kagucokeria ngai ndakare kome mbirere-ini utacaĩte ũrĩa wanacaithia arĩa angĩ ngai ndakare kome mbirere-ini utaugĩte mbu ũrĩa wanaugithia arĩa angĩ ũguo no nginya mbe uge atĩrĩ Simon let me tell you give and it shall be given unto you he nguhe niguo nita wakunjura ukamukira tu hamwe so it is etagwo rĩrĩ etagwo nature etagwo rĩrĩ principles of life niguo ero ndefatara muhonoki sasa niguo tenda we manenda tenda mabaya yatakufuata yes ero ndefatara muhonoki ni unapofanya hata wewe unachopanda utavuna niko tuthia mugure tukahanda tugacoka tugethe niguo hamwe riu ri magetha ri ti iguru Simon uhoro igie kuhonoka ri na guikara wega ri na guthinga ri ni iguru tu hamwe riu ti guko riu icio ni iguru na tuheo riri thumbi negemio ntonyitana aya mangi nona maya mangi waikara nyumba yene ri hamwico wa mweri tia gutiro kiriba saika hapana wacha story mingi tia gutiro kingata kiria tia gutiro kingata radi road o kahau kabio kumuthiomera tegeria tuma tiga na nithomo citige na reke njire ahunje tigai kureka andu maka indo ciao mwikaragira ihoya mahinyiririo na tigai kuhunjagia ihunjio cia wana ati ndaigatiriri mundu ucio wana inuka ndegukuna uko invisible ati I possess this house. You are possessing whose house? Nyumba yene thukumirwe gakwo whose and what are you possessing? Let me tell you Simon ni mandiko maugite ati nando matige kuhuthira mandiko tari urogi tari uraguri andu matige kuhuthira mandiko tari uraguri ni mandiko maugite ati kuri ugathi ni ngakuhe mundu akamugunda kugura mugunda atige kwigwatira ni arute mbeca ndibonderire mwataitu very true uregwatira na njira iriku na hena mwene we wana mwene no kwigwatira egwatira wona wagura ri ni wegwatira kogo tia goka ate ni ngone tha nguhe aca tia goka kunyumeria mugunda let me tell them andu ni matige kihonoko giki kia urimu tutige ate weka pesa yako hivi utapata pesa kwa account yako hivi waiguire ku ni uthie wira urute of course na ke ngai one kio kiu giaku kigota ne kirume thini wa mandiko very true arabu gwatuika atia we ateru wikare aji sasa na kaundu ko toni ndirage he kaundu kara trend TikTok ndio kana ukonete gakonania andu me China na Africans ukonania andu me China they are working day and night Africans na ore po receive ukona magwiti othe undu ucio urafundithio ranjira atiriri Chinese ona ndigwicira ndocio ni moe ngai but they work yes riu kiria kina ndo amwe guku ri ni maundu ta macio tondu we ni wona golden entries ni redia mugunda ri ni reke ngwire nguthi hoya-ini njoke hurire director thimu ndimwire heke ya kimwe riu katiriri ni ati arahikite thiku cigana ucio thiku 40 niguo umuhekea ni athigana none ngai ucio ndeguka ti ndaguka o ni agikua na tukumuthika tukumucaria kiria kaburi ndokamuginya guthikwa aca na ngetigo rio ngai let me tell you Simon tutige wicio mwe niguo tutige okoro mwe wana tuthie kuhutagia ngari na reke ngororo Simon ni ugwati reke nyambe nguhe undu mwe riu ndeka mathabu ati ukore mundu agithiruruka ngari ire yaku pa I possess how did they know how did they nyori akenjira ne kunira possess ire nie ne wera ndarutire ngigura muthuri ngari iguragwo na mbeca niguo tutige kihonoko kia urimu very true number 2 ngoda ukwira ati riu ati ngoda ukwira ati ri ti wega rimo kuriragira indo ciene tondu mundu cio akite na njere ku mundu cio tokorwo akite na thakame cia andu nima Simon bia go possess anything that you see in your eyes be very attentive before you respond via mouth ngai nderire nyumba tere tiga nayo ngai ndakuhoya ukahe nyumba toria tondu ngai uheanaga hinya ukahe nyumba toria Simon tondu riria weriririe kindu kiu githaka uguo ri weririria rohoria na ndoe mundu ucio kana akire nyumba na roho wa ngai kana akire na roho wa ngoma kana roho wa andu
niguo tamwe mundu tokona uruta magongona agatwara ciana sorry akaruta magongona aruta magongona ri nikio arihirwo nigetha akanyumba yo same it is not good nado mataukwo nado magie na roho wa Ngai wire uthie u control roho wa Ngai ureke roho wa Ngai u control niguo tamwe na hau ni wari horo wa bata muno tiga ku atendera microphone tere danyi togo atendera mu nyite tamuiningania danyi togo ndo makagwa ndirenda hiti ta muiningania Ngai na ndo muini ucio niki ahuthagira una hiti nini wewe kwa thiaga na to ata sasa mwenye amehiti ameenda wapi okay nake hitete kuri atite ku na director umenye he topic ndimigite go muhohio tondu he maundu twaritie hindi twari na guku mukunda Baraka Gardens tukiuga ati ndanona mundu muraihu ndanona mundu ena itua ndainene kareke wabucabucia maitho ati agatoma ta mai make ndikwenda guthi hau muno no he maundu okay riu we wi munabii ni undigithagia rucai monguri atiriri waregire ko kureka kale mukuru nekeregu tondu he andu Ngai atomithitie ta mai mao theci ni kununga maranunga maitho-ini ma andu na makairiria ndakioneki gyo tuku andu makoranagia atiriri kaya thire ku Ngai oi anyway iyo ni topic tugoka kwaria haha na ndiwe ka director niwe ka thini rathira August tariki 2 no na thita na thirari no wega tondu ithu tutiragethi handu twambe twenderia andu aya migunda kana kuona aria sema modo na aria marauga thini rathira no matwenderie kana teto no aria marauga thini rathira ri nio mari na ibuku ria komaka kana list ni yakwa Ngai so na mundu ucio guku nyoni ni mundu mwana thia gacoka utire arafu na ndo jana eraugire oguo ri na ndige kimetigira tondu eraugire ucio ni undu ina public domain niwe yathirete ni mundu ikamwira we ni ndagubuta ibuku ria muoyo eni no kona ibuku no tikaga na kwira andu baramirumirira hi people have been brainwashed we can we get back to the real tutige ureli tutige udini tutige udini na kawana fulani ucio ni wana mukiru that is stupidity of the highest order let me tell you Ngai ni haturanaga tone Ngai niguo ni haturaga mundu kuma thina-ini na Ngai ni ambararagia muthini agatuka gitonga na Ngai ni kuria ciama na moriru but then tutige ko twina mentality ati ndathi kiria kiama na moriru gatiro ge process kwene cia mona stikikaga uguo director no ni tu gwicira reke twambe tumenderie ukwenda tumenderie makutano kana malindi kana ukwenda tumenderie ku malindi brot ni rathirire makutano cirio kuo na makutano twina Success Gardens phase 3 turedia 750 cash hado hega muno muno just 1 kilometer kuma fara nasikarete nyingi but kure muno ngira kumerera kure muno wa Malindi is doing very well and actually next week I'll be in Malindi todo kwena maundu mega marathi actually farafara ire twameraga ni gakwo already wakino wambiriirie okay matiga my on site tuguthie matiga my on site na kwa mona Malindi Precious Gardens ri niguo twina phase 2 niguo phase 2 tio turakendia girigana ria thate kuri muguri wa cash niguo inclusive of title deed yes now yo ni 50 by 100 quota shi giri magana meri inclusive of title deed tajira quota 50 by 100 digire quota ni quota kwanza kule ndonire mwaturite nene eni akini mugunda munene fiyo pio hau no ngi kama undu mane ono ngikirithia mane ndio niki kai mutangitikira tuma mugure mu risk na quota yes ona kurima kuri ugikirima by the way quota ni nene ya guthaka na nene muno nene ciringi ngiri magana meri na tuma hau tutikena Joy Gardens niguo ngirigana 99 na ofe no guthira na stikarete broti nini muno niguo ofe no guthira number trade ngirigana 199,000 inclusive of title deed na kuna motungata mothe ma thirikari ora hamwe na ma muingi ithu haria twendagia migunda turabatara guthii kuri kana hena neighbor twendagia migunda handu hena neighbors twendagia migunda handu nie mwenyewe ingigwa hono nyambirie muturira wakwa na kurugo ntoko saimo twirigita migunda itu na tugeya caretaker
arĩa makorwo makĩrora mĩgũnda ĩyo ũndũ ũngĩ wa mwanya thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio nĩ atĩ twakoretwo twahingũra Success Gardens Phase 4 ĩrĩa tũrenda 650 ona no kilomita ĩmwe kuma barabara Keno Marua Highway Makutano Keno Marua Highway koguo ũngĩenda gũthiĩ site visit ici ciothe ũngĩenda gũcera ũngĩenda gũka wabici tũkorwo mwena wa Ruiru Town BD House ngoroba ya gatatũ ũngĩenda hihi gũtwarwo mũgũnda site tukane free no Malindi nĩ ũbukaga Malindi you book with 100,000 Malindi ndio kubuku to ni ndege mbuku nĩ kubuka to ni ndege kana mũndũ ũkĩrĩ mwana wa Malindi kana wewe kũrĩa mwana wa Gĩcũa-inĩ tũcemanagia Malindi au Naivas tũgakweta gũtwara mũgũnda ũkona mũgũnda waku koguo ũgũbata no kwaranĩria hamwe na ithuĩ yes na namba ya thimũ nĩ 0743 42 2222 0743 43 sorry 0743 422222 kana 0726 888882 0726 888882 kana ũgĩcere kũrĩa wabici building ĩyo ĩtagwo BD House gũcire nĩyo nene mũno Ruiru kana yes ũke ku third floor na wa bata harĩa stairs-inĩ ĩthiĩ gũtwarĩte nginya wabici wagĩkinya kũu nĩ ũgũtungatwo na njĩra nene mũno ngwĩciria nĩ ndakuonirie video ya wabici ya Golden Dream wone atĩ kwĩna department ciothe ciĩkuo ũguo ndũngĩthiĩ harĩa Zubayo ũrigwo atĩ nĩ naku atĩ kana ũkore andũ othe me busy gũtirĩ mũndũ wa gũkũhudumĩra nĩ wathiĩ harĩa kawero kamwo gatwarwo ũguo magatigĩrĩra atĩ maũndũ mothe me sawa thank you so much director na wakĩigua thĩna ĩrathira rĩu wewe bangĩte atĩa nĩ bangĩte kũmerĩria mũgũnda kambuni niĩ ona atĩrathira tarĩki cigana tarĩki 2 na wakorwo kwĩrĩ tarĩki 2 tũgakorwo tũgĩthiĩ site visit ni gathira mwĩbara rĩu gathira atĩ nĩ kũmeria ũndũ makamerio kana nĩkĩ Saimo kwĩna by the way kwĩna maũndũ maingĩ ma kũhora karĩki andũ mafocus na maũndũ marĩa matarĩ na bata no menye andũ arĩa mafocusaga maũndũ macio na nĩ sorry niĩ ndithuire Christians no mafocusaga na maũndũ macio tondũ ngĩrora andũ aya angĩ they are very busy working hard makĩgeria ku achieve goals ciao na mũndũ ũrĩa rauga thĩ nĩ irathira rĩ ndarĩ aratwĩra mũciĩ wakwa nĩ ndaũ sarenda ona nĩ ndeterire ambe indo ciake ciothe to nĩ irathira rĩ ambe ahĩa thĩni ndĩngĩka ũguo ndeterire ambe ahĩa thĩni at least ũgĩkinya hĩndĩ ũgakorwo nake hĩndĩ nĩ kĩrambire gwĩtĩkia nĩ irathira ndingĩtĩkia ona ngĩendia ciothe hasa nĩ kĩambire kuona kĩrĩa ona ĩni nĩ kĩambire kuona kamweneni njuga mũndũ ũcio andĩkwo na andĩkwo ngathĩti-inĩ he is now a bankrupt ndari ona ki atakathwo ni bankrupt rĩu nĩ at least nao wambe kuona hena mũndũ nyone rĩu atĩ andũ gwake mabangĩte makĩoya irio ũtonga wake wothe awĩigĩra metha-inĩ ũtonga wake mũgĩ gwĩtwo no ũraigire nĩ ekũheana indo ciake ciothe gũkũ Afrika ũyũ wa kĩrĩa nĩ Elon Musk nani ĩtio wa software ũgwĩtwo Bill Gates ũgire kũheana 99% gũkũ atigwo na 1% na 1% yake bado of course korwo arita mũndũ ta ũcio nao could now at least mũndũ kwa 99% igwo na 1% rĩ at least mũndũ ũcio nĩ araria wega we nĩ araria wega no rĩu tondũ rĩu ona korwo nĩguo rĩu njuga araheana ciothe rĩ no ndĩgĩtĩra andũ othe matarĩ mĩgũnda broti iria tũtigarĩtie ndĩmere rĩu ũkaĩ na tũikarange gũkũ nĩgetha manjikarie na tũthi tũmakĩre kũu abu Saimo no mandĩko maugĩte atĩ ũmwe nĩ akaumagara ũngĩatigwo rĩu by the way tuge ũmũthĩ tarĩki 2 ũtue nawe no ũngĩthiĩ ũmenye rĩu niĩ no ningĩthiĩ no gũkũ ngeria ndangĩũka to tũkĩrĩa tatũ no nginya twambe tũtigane no nginya no kũrabata gũtigwo ũmwe no ndangĩambata nerĩ by the way kũu kaba gũikara mũne tatũi kana rĩrĩ kana angĩkorwo hihi nĩ arona andũ aya erĩ no mathiĩ rĩ ageterera twambe tũtigane mũthi mũkorwo mwĩna mũndũ na reke agakorwo gũtũrĩa tatũ ona no tũthiĩ ithuothe rĩ tũikare gũkũ thĩ we ndũngĩenda kwamba gũthiĩ how now gũkũ thĩ nĩ kwega some days we shall never end nĩ kwa twathi tene na tene Saimo tũtigacoka ma tatĩra tũtigacoka rĩu maũndũ mahana atĩa rĩu ma na rĩngĩ ũkore nginya njana ĩrĩa mwarĩ ũrata nayo ndĩnathiĩ ebũreke ngwĩre Saimo ũcoke ũkore rĩu
girlfriend gagwĩtĩire karakwĩra atĩ ũkahe maĩ ingĩkahe no gathatherio na kara rĩu menya nĩ ũndũ ũguo ndũngĩthiĩ niĩ no thi no ndĩkahe Ngai ndahera no ndĩkahe no nginya wambe ũkomithie maroho mamwe no ndĩkahe Ngai no ndĩkaherie kidogo yani ũtikore mũndũ ũrĩa wa gwĩkia ũru atĩ tarũ tanjĩra atĩ mũtumia ũyũ akore pastor ta ũcio akĩmwĩra kwanza no andunyire nĩ ona ikorwo ndĩ advocate wa mũtumia ũcio nĩ acoke kũrĩa thĩ atĩ twĩrĩtwo atĩrĩrĩ atĩ Simon director Kahũra na mũtumia ũyũ rĩ haha hena gacira ka mũtumia arĩa mũtumia wa Ndigũ na karũgano ta karĩa kaheana gũkorĩa etagwo atĩa ũrĩa wathire igũrũ etagwo atĩa ũrĩ Gĩtonga no ũrĩa na Lazaro ũrĩa Lazaro ũrĩa Gĩtonga gĩcokire gũkora Lazaro Lazaro gĩthũri-inĩ gĩa Iburahĩmu atĩ arabatara tũmaĩ atatĩrio tũigana atĩa ũguo tũigana tũnini mũno atũtũrwo atĩrĩ mũtumia ũyũ nĩgetha mũthuri nĩgetha mũtungatĩri ũyũ rĩ nĩngakorwo gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu na kĩa Nuhu Asa. Alikiona Nuhu mandia gũthaka nĩ yakire thabina njane yo ĩika no iherithie mũno coke nje twoke thabina ĩngĩ no ĩrenda gũikara kũu tondũ nĩ ngacagũraga arĩa maraingĩra thabina-inĩ na ndĩrariga gwatirĩire hĩndĩ ndoragia atĩrĩrĩ Nuhu nayo yarĩ na itherũ tondũ wa rĩrĩ rĩu ndũtamenya one ciakĩaingĩragia ũraiga nginya ngũngũni na thuya ndĩcio ũtira cikũ tũmenyamane gũcinyamaririe gũkũ tanjĩra ona nĩ yarĩ na itherũ tũkamĩũria kĩũria kĩu Nuhu nĩ igega gĩthũri kĩa Nuhu kĩu nĩgĩo kĩũri kĩa mbere na ndĩmĩhũre nginya ngome ndĩmĩre maũndũ mamwe kũngĩũka rĩngĩ tũrabatara gwaka thabina nĩ wahĩtirie mũno ndũkanagerie rĩngĩ tene ũkaingĩria indo imwe gũkũ na thuraku tanjĩra rĩu nyamũ icio nyamaririe andũ gũkũ rĩu na thuraku emehia mũno nĩkĩ ndĩrũmaga harĩa ũrenda na nĩ kogĩ kabatagai arabu yũria atĩrĩ kaĩ thuraku nĩkĩ gĩatũragwo nĩ kĩrĩ nĩ pati icio ũguo ngwĩciria rĩrĩ no matharaũ thuraku nĩ kũrĩa kĩrekagia anga nĩ kũrekia one meeting tondũ rĩu ĩkũmĩtia atĩa nĩguo ge kanini ũraingĩra o mũndũ ũrĩgwo atĩrĩrĩ indo ta njirabu ĩmĩtaga na gathuraku teimanjiri nyamũ ĩyo nĩ ndaigua atũmagia ndeciria ĩmaithĩrĩ atĩrĩ kanini nĩ kanini mũno hau wa mĩrĩndũ nĩ kĩraihu teimanjiri kĩnyamũ kĩu no wĩre gĩtingĩamba atĩ kũrũndwo rĩu rĩ thuraku nĩ tũru gathiaga ũguo gathiĩ ũguo gacemaga gatingĩrũma haha kĩrĩa mũthiririmo gatingĩrũma haha kĩero gataimaga na gatingĩrũma wĩika gataimaga harĩa hena andũ he mũtumia ũngĩ nĩ ndakũhora mũtumia ũcio mũtumia ũcio rĩ ndarĩ mwega itũra nĩ tũrathumbũraga andũ mũno tũgĩthiĩ mathiko ndagweta nĩ kwa andũ nĩmekũmenya nĩkũ ndikũgweta nĩkũ tũgĩthiĩ mathiko cinyeki-inĩ agĩthiĩ harĩa arũgamire rĩ cikĩambata mũtumia ũrĩa tondũ ũmenye nĩ ũrĩa thumbũraga andũ itũra rĩ ainaga ngoci aikaga ainaga ngoci nĩ marigwo atĩrĩ kareke mũtumia itũra nĩ rohogu kumbe nĩ kũrĩa cingĩrire cimũthĩnirie abocirwo gũkaya ahuririo rĩu cio mũtumia reke ngwĩre nginya mũthĩ ũndũ mũra ngatheka tũthuraku twĩ matharaũ rĩu twerwo tũtue cira ũyũ tũtue cira Simon rĩu atĩ nĩ twetereirwo tũtuithĩre mũthuri ũyũ cira tũmũtuĩra no atũma ndĩcira wa thuraku atĩ gara thuraku nĩ kanini rĩu rĩ tũtuĩre mũthuri ũyũ cira tũmũtuĩra cira rĩ one muoyo Simon mama nĩ tũkahota niĩ wa mbere mũthuri ũherithĩtie andũ gĩthemba tũkamĩtuĩra cira na maandĩko tũkamĩthomera maandĩko tũmĩre we kwanza we andũ acio kwanza rĩu atungatĩri kwanza cira wao nĩ mũhiũ mũno ũrĩa ũkahĩtithia kamwe ga tũtũ agekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩingi nĩkĩo njiguaga rĩmwe anjĩta Pastor Ngaũra ũguo njane ĩyo yambe ĩkĩrwo ihiga rĩa gĩthĩingi ko nĩma ĩyo gũtirĩ kũhonokia ĩngĩhonoka tũruma biũ rĩ andũ mahotaga atĩa nĩkĩ njuge ũngĩrĩa atĩa mbia ũnocoka ũhote kũrũgama kĩgongona-inĩ Simon by the way wantu tige na imaramari ici cia kawaida ũkĩhota gwĩka ũru ũcoka ũhote kũrũgama kĩgongona-inĩ wĩre andũ marathimwo imagine
no gacoka ugathio hau live rege kweheni withekithitie kai mundu ucio niwe ugire atiriri ndari na umundu na he handu ugire atiriri umundu roho mutheru akweherera na Ngai akweherera ri conscience yaku igakwa thamiri mundu ucio ndari na thamiri gutiro ndo atangika tondu ndari na thamiri na ndari na roho toguri ukiune skeleton kiria ugire a walking skeleton ucio nenda kali mutu inuke no nginya tumiwere ikinya jana iyo na nende miwe funny thing I know that guy ndirakorire ni mundu njui ru tumwire atiri tono nginya one haha ru tukora atiri madam uri amwikiriri nkino na the director mundu mundu ucio maaga gucokia mbeca icio na we ni ugoka kundeithia no mugweta ritwa na njikire mbica yake haha na kanitha yake I promise na tuweka transaction tutihora propaganda hakiri na kiria na evidence tunduga tugeka transaction hau yes na tondu ni njui no kwirora video no nawe we follower bitu we we muthuri we kimara magiki ndakwira uguo ucio ni mutungati andu ti mutungatiri mbica yaku kanitha waku na ni thie hau na kamera njoe wega ndaririe na nguchambie muno thutha ucio no guthiaga atia ni mundu yani agirete bia mana ndethimu agirete ma niguo maguthukire ma imagine niguo kururire niguo economy thukire ma niguo ndo metereire Ngai niguo ndo mehokire Ngai na okamanya marure niguo ndako niguo mutumia ucio arite thina kure angiga save no amenya go save sigiri magana manaku Ngai icio kirebe Ngai imagine wanatuke mathafu mauthu director muruju ri onatuge tondu ringi kamushara gatikoro gekega ri tumuhe mushara ta wa 35 mweri niguo ona mundu ucio ndakirute ciringi ki nerute tagiri 20 cia gutumira ciana na kina niguo tondu arakihinyerio goko no nginya angituma 25 turarero ciana cirabatara kuremwo na arwarire arabeke ngura obe utare mathira maria meragwo ati kaiko ena ciana igiri eragwo ni arora mori uyu ungi ni arora mori uyu ungi imani kwa mundu ucio tuge aceva 10,000 mwaka ri ni mbia cigana 120 ni 120 kogo mundu ucio arabatara miaka igana 3.5 ni ari new contract maita meri ni 3.4 ari new contract ya miaka iri nengi kogo aikara ko miaka 3 na quarter eda kona 1,400 na ni ikaragite toyo riu tondu ni agira imagine mundu ikarite miaka yo yothe taze miaka 5 mundu ucio ndahanite o ta uria o ta Jakubu arutira mundu miaka 20 miaka 20 ima 20 6 years ya guthie kurekeria gutorarithagia mahiu mugwanja ya mutumia soka cenjenirio hai afu no menya reke ngure no kanjira ngure hindi yo ingi Ngaire ngireta gutukanio kurukuna kongona kiega ri ngenda tukanagio no kanjuri niki giatumire mundu gwitwo tigare ucio getagwa atia Recho maduko etagwa atia Rakeli ukajine giatumira Rakeli ari gukinya kure kwa kwa Jakubu kure mucie tondu Ngai no umire Jakubu thini wa tata wanu ngithoma no umire Jakubu akimwira atiriri umakara riu no guthuku umakara uthie bururi wa maithe manyu nikio Jakubu wa Ngai wa Ibrahim na Isaka na Jakubu no na Jakubu handu ndakaragia niki tondu acokire gucoka kuruma ciana ciake by the way ni arumire Rubeni no menya Rubeni nawe yakomete na kiria na yagararite urire wa ithe no amenya riu wetagwo metagwo mehia magwicokera ni maundu magwicokera ona Musa niwe wogire kumihonokia yendo we ugutura wagaga tamai meirutu-ini eke tuthomere mutumia ucio riri tutanarikia thimu 26 verse 2 no kaundu kanini tucoke turikiririe niguo amenye atiriri arafu ndona hau ha airai no na message no kana ni tukana tuike muira wa mundu wa mbeca fegi eni niki imandiko nikakwa ni thimu ki waiga 26 dadi kana kaundu kau kwa 26 something abothomeo tutigana icio tanya gathanga na mumbu kangire wayo ningi thungururu na mwererere wayo noguo kirumi gitagwataga kiria gitari gitumi tanya gathanga na mwerekera wayo ta thungu
ta thungururu na mwerere wayo noguo kirumi gitagwataga kiria gitari gitumi ndogindo ona kuruma tiga kumaka niguo kiu gitingi kunyita tiga kumaka ni giake ona tware mone we to munengera ngai niguo no ni tukugeria ithe wendore wa ngai tutumwire ithe wendore wa ngai thirure wa ngai niguo bas tumutigire ngai no rusa imuto gutwa tutigagira ndo ngai nginyari na no riri he handu ugire atiri director bara ya ngai ni njega taru no na jane yo ina miaka 90 na ndirakua by the way kwera ngai nake akamataga mundu haria ho ru ado ni kihituma weke maundu ma magigi imagine okay o semore o mundu wa ciana cia kone cikahiritheka wathire ku matiendaga kumenya ni kari kigatuma semo kana ni kana tu tukone mamuthia by the kana thinira njia biu yes tukone ndirathira uguo mundu ucio arauga tutingiunga ciugo ciake mko no twi matuko-ini ma marigiririo haya na riu ni hindi ya riri director ni hindi ya haria ngai aratawanyisha ngano na thawani ncereke gukoranira une hindi riu yo ni thawani ngai arotuma mbwe otongiuga ngai arotuma mbwe cicine thawani yo netha ngano ikure niguo na andu ngai matia kweritheka buri sai mundu ngai matia kweritheka andu tameka andu ngai ni mageragia ruo ruingi muno mundu aturetereire ngai akiona wira akicaria mbeca cia guthie ucio nja wa bururi mathira maria agereire ciana ciake atigire guku aciari ake matire reke ngure sai mundu kuri nginya andu aciari o makuite matere moko mathiko matire matiokire mathiko matingihotire torumeriro no iguru kure ona macomoka ndungicoka wira kundu kuu makiona guti undu ungidigitie makirwo ona wauma ati guthie mathiko toro ndware matitete uhoro wigie andu guthikwo ri aria moe riu mundu akwaga cino here mati uhoro maundu ta mau andu acio ri kana mundu ucio we haria ri ndokire nginya guthika aciari ake imagine ciana ciake cio cikoyo ni tatawe na tatawe abi gutesa ciana ona njira ya riumiriro ri no ndomirio uyu waragia ciugo cia ngai ngihoka ngai ni undu wake tarore muoyo uraga saimo nikio rigwa uri ukajije kama gato to antu tikena mbeca kegonere muoyo uraga na njira iriku mundu ucio ucoka muhunjire muraga horo wa ngai ri ne ukuri ne ngai record atunyo na muhunjia na saimo ke ngone andu ingi muno maguraritu ni ahunjia and that is a topic on its own ne andu ingi muno magurarire kigongona-ini ne andu ingi muno saimo mahokeire ndukata cia ngai in the name of ndukata cia ngai indo ciao Thiesi maroragire bakora gutire ne andu ingi muno saimo mehokeire ndukata cia ngai atumia ndukata cio cike koma na atumia acio kihiuhiria tiko inyo mwekaga maundu macio murwatio ni ciega murotora mwithwaga na muti saimo ngai uri atiriri nikio ngai aramenwo very true kore ciria ngai amenetwo nikio ngai aramenwo tanjira mundu cire kirora kiwe na kiuri ha ndu saimo magetu kuiturura ise SMS githoma omake imagine riu na tore hana ka SMS gathiri imagine mutumia ucio umite hau athi he muhunji ungi amwike the same thing mundu ucio ukamuiguithia atia ukahete umurene kuri ngai kabathi njera mundu ucio nake ahoro kuonero no tukuhoera andu acio aria othe managurario aria othe manahetukira mathina ta macio aria othe managera maruo ta macio maruo ma andu aria manehokera especially moko-ini ma andu a ngai kadimete andu a ngai makamehokera indo ciao micii yao ni kuri mundu wanoka akari horo ye kihiko giake era mutungatiri amenya haria kirakire aturania tondu ni ro interest tu hamwe because of ni ro interest ya kimwiri cia kuyenda handu cokanirie saimo even before you choose to go to a counselor saimo menyore uthoma ibuku ria ngai wahota gwathana gwaku stop looking for these counselors in church and I have no problem na ndore matungataga na manaroho no ndina thina na ndore tondu mutumia na muthuri maroka kwena gathina muthuri wakwa ndari wira hamwe mutumia niwe wira muhunjia mwiratirire ugutoroheaga mutumia muthuri gwo irio nginyari akona ka opportunity ga kumuramura uyu akona ka opportunity tondu ni araigwo mutumia araho besiga na kamwira thama no thame na ciana hamwe no ona opportunity tondu o mutumia no urarihwo no na reke njuge undu umwe onaigwo mutumia no urarihwo mutumia tondu ni urarihwo ri muhunjia athamira kwao nikira mutumia athamira kwa mutumia uyu maikarage hamwe hamwe na tondu ni ndanda ri
ciana ri cio oka toka kuririkana tuhoerwo ndani igire theru citihakanaga giko turia maruto ho na ciana cikahoerwo cigakoma muthuri ri uyu ri o muhunjia ri agatiga yuhiria no igwa muthuri aikirio hirire-ini tumitaga aiketio kunene muno to ndarike no reke njuge undu Masaimo Ngai wa mundurume ni okaga nikaigwa mundurume no Ngai na riwa korathaka Ngai wa mundurume ni okaga mundu tocio Ngai ni amutuga na amutuga okaga no tugi okaga Saimo ndeke ngwire gutiri kindu kiega ta restoration Ngai okago haya acokanagira indo agacihura double mutumia ora magaruga gwatiriri kai uria mundu kahoire ngoma ti ngoma ni Ngai wokire ni gikokere mwatigire mwajika Saimo nari korwo twakiraniriria nari korwo tuiguanira tha nari korwo twihokana nari korwo tutuike hokeku niguo full stop tukiraniririe twihokane na tutuike hokeku final this world ndugorana gikiro na mundu nima no tukuhoya Ngai muno ithuĩ hamwe nawe maratwĩrorera atwamũranie na andũ tacio ta ũrĩa mũini ũmwe oigire akiuga mwathani njeheria hikia mĩkosi tondũ magatũma ndikae kũkainũkia kĩndũ gwakwa nĩma Ngai arotũkũmagira atwamũranie na andũ a maroho macio atwamũranie tu no to tũrĩ ona gũkũ gatagatĩ-inĩ rĩ Ngai atwamũranie tondũ nĩwe wĩna hinya na ũhoti to tũgũcemania rĩ Ngai agatũma tũcenjie njĩra ũkahũrĩrwo gathimo kerwo amba wĩke atĩrĩrĩ he kĩndũ wariganĩrwo kana mwathio na muikara nake thi mukauma ho muhitanitie mutangenda kwaranĩria Ngai ndakanareke tugwatane no inda tunyitane tugwatane turianire na twambie kwaria uria njaragia Simon kuri andu maikaranagia nawe makuruta Ngai uria thiini waku netha mawikire Ngai wao mwambie gwika maundu tore marekoma ni andu a kawaida we cannot live this way amen we cannot na tukiaria uguo tumere atiri director tutinauga ati gutire ndungata cia Ngai jineke kuri ciekuo muno no acio a mitugo iyo Ngai ndakanareke tucemanie nao in Jesus name yes so thank you muno ni undu wa kwirorera tabarira ya muthenya wa umuthi na ningenaga muno riria director njerera guku studio tondu ni twaragia ciugo njega topic ya last time ni twaririe wega muno na ngihururwo ni aciari muno tondu ni twaritie horo wigie youth maundu maria mekuo horo wigie lesbianism gayism in school in church gwiciria hindu ingine tukaria in church kuna maundu maingi muno ni tukaria horo wa migomo na tugende wega aciari mwitikire kwariria ciana cianyu kwa hindini riri uguo director ningenaga muno riria wanjerera guku I do not take it for granted ningenaga muno na ningwiraga wi wa mwanya wi director wa mwanya tondu na woka ha ni unyonagia interest yaku to kwendia migunda ni kuri mundu ungiuka haha ajire maundu macio Simon ndukire haha thuguri tutuike riu no kuhuririria andu aya na hatiri undu wa bata turamera ngakena muno ni Ngai gukurehe guku na guguthura na mundu bitigirite Ngai na wina ugi wa Ngai mundu wina roho wa Ngai mundu wina ugi wa maandiko no na tatha ici uguo wikirite ni ndiramenya haria wathie wathie worship experience yes true yeah I know that na ninyonaga nginya andu magicomment mukagwa ni makuonaga ku muno uguo Ngai arokurathima na gwike wega na thie na mbere gukuhe ugi nginya ugi wa kunenehia kambuni ino amen na Ngai atutumire aguri migunda ino tondu nyingi tugikiaga aguri no tari munginya ni kwaria kiugo giake uracio no hota kuhunjia wi mugutu aca ndungihota ni ukoraga handu hangi ungihinyiririka ri wakora hatirathie wega uguo Ngai ni njui ni aguturathima aturehere customers na atuhe kwihokeka uguo wihokekete uthie na mbere kwihokeka na ni njui kwihokeka ri Ngai no nginya kwihoke kiria gigiaku wihokeka kuri andu aya Ngai no nginya kwihokere kiria gigiaku amen na kambuni ino eture muno ni undu wa uria ikoretwe ihonoketie andu aingi taru no mutumia tocio ni ramuhonokirie riu mutumia ucio ni akugia na handu hake kuria Masinga na kundu ku by the way to ni juni ukunjirorera mutumia kundu ku ni kwega muno kundu ku wina ma neighbors immediately waka na Ngai ateithie tuhote kurikava mbeca icio wake nacio wakari ciana ciaku ciathie kuria ri thukuru iri o hau ti ati ni maguthie guthinika na ni thukuru njega kuria ndonire nginya ciana igiragwo thukuru na bathi Masinga hau ni tauni nene muno uguo mundu tocio riu ni wahota kumuseto na mbeca nini na ni njui ni kuria andu aingi muno taru ni thio na ndirathire kuria Baraka Gardens ndirakora andu mararithia nguku na andu makite mundu ucio reciro ramuteithirie atia tondu mundu ucio no kwa arageretie gwetha handu ta hau ha bei nini akaga so God bless you so much na Ngai arathime kambuni ino na amenenehie ati ni njugaga nginya ciana ciakwa
amaina maneneha magakoraga ati ingĩenda kũgũra broti no ngũrire na kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Thank you. So God bless you so much. Na niĩ ngwenda you make final remarks then tũrĩkĩrĩria haha. Thank you muno Simon nĩ ũndũ wa kanya gaka na kũrĩ mũroreri ũngĩenda gũkorwo ngĩenda gũthiĩ site visit ũgati kũrĩ mwana wa Joy Gardens Masinga tũtigarĩtie broti ti nyingĩ na cash nĩ 99 inclusive of title deed. Namba ya thimũ nĩ hau gĩcicio-inĩ gĩaku na nĩyo 0743 422222 0743 422222 kana 0726 888882 0726 888882 kogwana nĩ hamwe na ithuĩ nĩ tũkena tũgũserve na tũtigĩre atĩ nĩ tũgũtake process yothe ya gũkorwo ũkĩgũra mũgũnda na wĩra tũgũtũmĩra akaunti cia kambuni tũgũtũmĩra nĩgetha hihi ũkorwo ũgĩkĩra mbeca kũndũ kũu na tuge tũgũcema ũkorwo akiuga atĩ ti andũ othe oru nĩ kũrĩ na ndungata njihokeku mũno nĩ kũrĩ na ndungata nyingĩ mũno nĩ kũrĩ na ndungata nyingĩ mũno citũhoyagĩra kũrĩ na ndungata nyingĩ mũno ciririkanaga channel ĩno nĩ kũrĩ ndungata nyingĩ mũno cionaga thĩinĩ wa twĩ haha na nĩ kũrĩ nginya ndungata nyingĩ mũno cithomaga kana ciandĩkaga point kuma ũguri ũrĩa Ngai okaga tũtimenyaga ũrĩa tũkuga na Ngai nĩ atũheaga ũrĩa tũkuga and most of the time twambĩrĩria show Ngai nĩ amĩkũnjaga ũrĩa arenda koguo kũrĩ ndungata njihokeku na ũrĩa ngiuga kũrĩa tu arĩa matindirũkĩte tũtigai kũcambithia Ngai nĩgetha andũ arĩa meririre gũka mwena ũyũ rĩ at least gũkorwo kwĩna wĩra mũhũthũ tũtige kũrutithia arĩa ehokeku wĩra mũritũ koguo nĩ njuge atĩ nĩ kũrĩ na ndungata njihokeku na ndĩcokerie ngatho kũrĩa cirĩ angĩkorwo wĩ ndungata njihokeku Ngai amwe akũrathime Ngai amwe atũme ndũkanage kĩgongona kĩu Ngai atũmire ũhingũre gĩtikanage andũ aũkaga gũkũrora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na kĩo gĩthima gĩkĩ Simon ndakĩhoera Ngai mũnene atũre kũndũ gũkũ na ndakanage ndakanehere na mũndũ wothe ũngĩgathugunda gũka haha aikare gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha acambicũre gĩthima gĩkĩ Ngai akamũtĩria na atĩrie thabarĩ ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũcemanio wothe ũngĩgaikarwo thĩ igũrũ rĩgiĩ gĩthima gĩkĩ Ngai agatũma matũhũ andũ acio matikanaiguithanie agatuithania network mathiĩ Simon mahũranĩra thimũ wĩ kũrĩ ũkaigua mteja mwena ũrĩa ũngĩ ũguo nĩguo tũngiuga tondũ gĩthima gĩkĩ nĩ kĩhonoketie andũ aingĩ mũno gĩthima gĩkĩ nĩ kĩnyotoreirie andũ aingĩ mũno gĩthima gĩkĩ nĩ gĩteithĩkĩire andũ aingĩ mũno gĩthima gĩkĩ Simon andũ aingĩ mũno nĩ magĩte na kĩrĩgĩrĩro ona mwĩhoko na makamenya atĩ Ngai nĩ atũranagia rĩngĩ mona matuona rĩ makamenya atĩ angĩkorwo ũrĩa nĩ Fred Kao nĩwe director rĩ angĩkorwo ũcio na Simon he mũndũ wanjĩrie wamwenderie gathimũ harĩa Thĩka na nĩ tene we twarihũra mĩaka igana mĩaka 10 nona mũndũ ũcio nginya no arakũririkana koguo mũndũ ũcio akuona kona atĩrĩ wĩhokeku wa Ngai akona atĩrĩrĩ tondũ kũrĩ andũ Simon meciragia atĩ kaĩ tũrokire ira na ndĩrĩ he producer kabisa kamwe gakwa ndĩna rasta mathĩna marĩa ndagera kũregera kũrĩa ũguo rasta nĩcio cikoragwo the last hope of course no ngwĩre Simon nĩga kweka rũgano ka rasta icio tondũ ndaciendirie ngiri tondũ tungĩreha nyũmba ũguo no kaendia rĩu mũtigo na thayũ tũtikĩranagia rasta tũkendagia mũico thaa ici tirĩ mbeca ndakunyithwo nĩ mũndũ wa Ngai he biacara ngĩndeciria director tigara biacara njega twethe andũ aigana ona tũmarĩhage marere rasta tũgaciendagia Zero tũkuga Simon nĩ kũmanagĩrĩria tũmanĩrĩrie rũgendo-inĩ rũrũ na tuge atĩ ona kuoneka kaĩ kwĩ nduma mũno ũtheri nĩ ũroka na kũnyara ta nduma yothe nĩgetha Ngai atigwo arĩ o Ngai Ngai ndakirĩte Ngai no areka na Ngai no eroreire maũndũ na Ngai ihinda rĩake nĩrĩorega ndaiyũhaga ndaceragĩrwo ko ndĩramenya nĩ egũtũnyamarũra kuma kũrĩ mĩtandiũro kuma kũrĩ mĩtangĩko na kuma kũrĩ mathĩna marĩa andũ a Ngai maragerera kuma kũrĩ maũndũ Simon mokĩte mataramenyekana nako kuma kũrĩ irĩro cirarĩrwo irĩro cia ciana nini gũkua Simon nĩ mandĩko mũciari agĩrĩirwo gũthika mwana nĩ mwana wagĩrĩirwo gũthika mũciari na ti wega mũno rĩrĩa ũkwambia kuona aciari makĩambia gũthika ciana na Simon kwĩna roho no kanjĩra twarie roho ũcio kwĩna roho wĩgiĩ ũngĩrora andũ arĩa othe makuĩte nĩ first born kana the only person first borns kana the only son look the trend number 2 mũndũ ũcio nĩ hĩndĩ arahikanĩrie andũ acio maratigire ciana cia mĩeri 6 na kĩhiko kĩerũ very young koguo Simon utaũkwo kwĩna roho wa marigithathi
na kwina roho wa kunina mbeu na roho uyu urenda kuingira kunina mbeu ri niguo turahoya Ngai atiriri roho ti saimorora teka thina mirorogano ndorothe mahuruki ndorothe makwite thina mirorogano the only son or the firstborn niguo koguo ndirigwo ndina ruo muno na kiro kinene muno no ndiramenya Ngai ni akuigwa tha Simon tuhokete Ngai ukira maundu maria mangi mothe. God bless you, thank you very much. Arito go the visit tuhore na besho cia thimo tuhote gukorwo tukiaraniria. God bless you, thank you. God bless you so much. Tunawapenda sana mugene ihinda riega. Asante. Njoke nguririkanie we muciari wi hau, we muyuthi wi hau, we wi hau na no wende gukorwo ukimenya maundu megie video shooting and video editing, in short ni video production. Twi haha ni undu waku na guku ngwiraga maundu maya tutikurutaga ati nigetha ati tukorwo ati muno ati ni ku benefit tura benefit namo na ni njuaga undu uria ndekire ni ati ni tondu ndanona mayuthi mokite guku magoka guku tukarutithania wira namo mundu agokaga train kaundu kau ona dia gatangathaga ha by the way ni andu aria tu manginyagira makanjira ni marenda guthoma production ngimateithia ati ngamera moke guku magathoma no kona mundu ni athie na agakorwo ni enyitirira ni agia na handu hake ni athie ni ambiriria maundu make ni ambiriria kuoya video ciake ni ambiriria kuona guthondeka platform ciake na mundu ucio gakora riu ona atarari wira riu ni ahota kuyandika na ni undu wondu ucio ngiuga atiriri ndiritangathaga haha mundu uri gukorwo we interested actually ona dihotaga kwa accommodate andu aingi no andu aria mahuraga thimu maria mbere taru he kihinda kiraikarite itanamba kugweta undu ucio ndiragwetaga undu ucio muno tondu ndrai na students aria ndrai nao na utonde mararikirie riu ni gukorwo ngi accommodate agi o anini tingi aria maguka amakuhura thimu maria mbere tumahe chance iyo moke guku mathome undu ucio na maarikia mundu athiri wa kiambiriria muturire na ni undu mwega muno uyu undu wa kuhota kuyandika na aikorwo we hau ringi wina besha no hote kurihira mundu kana mwana waku uguo ni ndarigwo ria ngika. This is ino ni field ina maundu maingi muno na ndigwiciria mundu no ahote na kothi teno tuhurire namba iyo ya thimu 0724333313 na wagituhurira nitukuhe mitaratara yothe na maundu macio mangi. So karibuni sana na nitumwendete muno. Asante.